Thikũ nini thutha wa rũgamĩrĩri matinga 10 ma macani kuma Murang'a kũgomana na kũhĩtũkia mogarũrũku marĩa mangĩenda mekĩke thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ nĩguo mũrĩmi ateithĩke, rĩu ona atongoria maugĩte he bata mũgambo wa mũrĩmi ũiguĩke. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi augĩte bodi ya macani ndĩbatiĩ kũhe KTDA kanya ga kũhinyĩrĩria arĩmi kuona kũrĩ na mendekithia marĩa mekĩtwo megiĩ mũramatĩre wa mbeca cia mũrĩmi. Charge icio machanjaga ya 2.5% no meĩkĩrĩire ti atĩ nĩ kwarĩ public participation, mathire magĩikara thĩ makĩiguanĩra moe 2.5%, which is a lot of money out of the billions. To macani per year makoragwo na turnover ya over a billion. Kwa milioni icio 250 marĩa meheaga, there is a lot of money kũrĩ mũrĩmi wa macani. Augĩte mbeca iria KTDA ĩkoretwo ĩkĩrenga mũrĩmi cirĩ igũrũ na nĩ mũgarũ na ũrĩa kwahĩtũkĩtio, akiuga kuongerera thĩna igũrũ wa ũrĩa ũngĩ, KTDA ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria arĩmi kũmarĩhĩra aruti ao a wĩra. Maneo mbeca icio macokaga makera mũrĩmi wa macani athiĩ na mbere kũmarĩhĩra andũ ao a wĩra. Wakĩrigwo management cost ĩno maracharge nĩ ya kĩ angĩkorwo matingĩrĩha andũ. Ũrĩa tũngĩenda kwĩra Tea Board of Kenya, Tea Board of Kenya nĩ menye nĩyo ĩna ũrũgamĩrĩri wa mũrĩmi wa macani na ĩtĩkĩre kũruta magego tondũ ndĩratũraga kuo, nĩyo parastatal ĩrĩa twĩhokete na nĩyo twĩrorereirie ũhoro wa kũrora mũrĩmi wa macani. Tea Board of Kenya ĩre KTDA ti kũmoria imere no nginya masign management agreement. Ona warĩmi a macani arĩa twaranĩirie nao magĩthiĩ na mbere na gũcakaya kũnyarirĩka kumana na ũrĩmi ũyũ ũrĩa maugĩte mationaga umithio waguo. Arĩmi a macani nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ tũhĩtũkagĩra, nĩ tondũ rĩu ũkorire mũndũ ahũrirwo nĩ ime, ahũrwo nĩ ime, wahũtĩra kũu na twahandire macani tũgĩtiga gũtirĩ handũ tũhandĩte, tũhandaga mbembe tũĩ atĩ nĩ magatũteithia, no ũthire gũkomba na rĩu mbeca icio na wathiĩ wakomba rĩ itigũgũteithia tondũ ũgũtũra ũhana ngombo ya bengi, tondũ ũrĩthiaga wona bonathi yakinya ũkarĩha ciothe ningĩ ũgatigwo theri ningĩ ũgacoka kuo. Mbeca icio cioka nini ciatinio fertilizer ũgatigwo ũtarĩ kĩndũ, rĩu ũgagĩtũra wĩ ngombo ya bengi. Ũguo rĩ mũtongoria arĩkua angĩtũiguĩra tha na ahote na atũteithie atwehererie ngombo icio rĩ no tũkene mũno. Tea Board of Kenya kwĩna management agents angĩ merĩte gũsaina agreement na mũrĩmi wa macani, koguo gũtigakinyĩrĩra handũ atĩ gũtuĩkĩte ũhoro wa mũrĩmi wa macani nĩ wambia kũnegotiate na KTDA. KTDA okorwo ndĩrĩ ready gũsaini na 1.5% na ĩrĩhe andũ ao a wĩra, Tea Board of Kenya nĩte andũ angĩ moke masaine management agreement nao, koguo matige kũhana tarĩ gũthaitha marathaitha KTDA. KTDA nĩ menye kũrĩ andũ angĩ mangĩhota kũmanage macani gũkũ Kenya, no kũrĩa tũmahete priority tondũ nĩo tũkoretwo nao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.